Mbica ici cia mũingĩ wĩyumĩrĩtie kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ ũronania andũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamũkĩrĩtie ũheani wa njanjo ĩno. Andũ arĩa matathecetwo no ndĩkĩmahoe matigagĩtigĩre, reke tũthecwo nĩgetha tũhanane ithuothe, wakorwo nĩ gũkinya handũ tũtikahũthĩre mask nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Ndoka rĩa mbere rĩ, nĩ ndacokirio ngĩrwo mĩaka yakwa ndĩnjĩtĩkĩrĩtie thecwo, ngĩgĩeterera ĩyo ĩngĩ ngiuga Ngai no mwĩhokeku, ngĩgĩeterera rĩu ĩno ndĩragĩũkire. Andũ aitũ, andũ nĩ matige kũhũthia ũhoro ũyũ tondũ corona ĩkuo. Rĩu harĩ bata mũndũ gũkorwo akĩmenya, harĩ bata mũndũ kwĩrigĩrĩria. No ũngĩrora na kinyi gatagatĩ ka mĩraini mĩnene ĩrĩa ĩrĩ ceceni-inĩ cia kũheanĩrwo njanjo, no gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ meyumĩrĩtie, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ wa kũmakania. Despite prioritizing the vaccinations of persons above 58 years, who are estimated to be 2.6 million, only 91% are fully vaccinated. It is therefore a matter of great urgency that we get 2.3 million people in this category quickly vaccinated to protect their lives. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũtambĩtie marũrũ maguo matũũra-inĩ, thirikari ndĩnogete kũhinyĩrĩria arĩa makĩrĩtie mĩaka 50 metĩkĩre kũheo njanjo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agitĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Of our data has shown that 70% of the 4,497 deaths that have been reported so far are occurring in persons over 58 years of age, followed by those who are over 50 years old. So if you are more than 50 years old, we have enough quantities of vaccines. Please go out and get your vaccine. Ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ wĩ mũciĩ ũtekũhota gũka anyitwo nĩ ciana ciake arehwo athecwo. Riboti-inĩ ya mũthia kũrekererio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, harĩ arwaru 619 arĩa marandĩkithĩtio, 221 ao nĩ a ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.